Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩatanyĩtwo kũrugũria reri ya kĩrĩu ya SGR thutha wa itĩna rĩa mbere rĩa kuma Mombatha nginya gũkũ Nairobi kũrĩkĩrĩra. Na thutha-inĩ ũcio rĩu maitho na hinya wothe ũkwerekerio harĩ waki wa itĩna rĩa kerĩ rĩa reri ĩyo rĩrĩa rĩkuma mũciĩ-inĩ wa Nairobi nginya taũni-inĩ ya Naivasha, na rĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 150 kwa ũraihu wa kilomita 120. Kambuni ya waki ya China Road and Bridge Corporation nĩyo ĩratabania waki wa reri ĩyo kũhĩtũkĩra ngombo kuma kũrĩ bengi ya Exim o ya kuma kũu bũrũri ũcio wa China. Nĩ kũhanda tũrahanda mĩtĩ ĩrĩa ĩgatũrwo mbaũ rũciũ, no tũtingiuga tũtikũhanda mĩtĩ ya gũgatũrwo mbaũ rũciũ angĩkorwo nĩ tũkenda mbaũ. Koguo andũ rĩ, rekei tu andũ arĩa maramanage economy tũtige gũtukania economy na investment citũ cia mabarabara na ũteti. Ateti nĩ matige kũhũra project. Waki wa reri ĩno ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩaka 4 na mĩeri 5, rĩrĩa nĩ ihinda inene makĩria gũkĩra itĩna rĩa mbere rĩa reri ĩyo kuma Mombatha nginya gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩrio nĩ reri ĩyo kũgera irĩma-inĩ na mĩkuru-inĩ. Itĩna rĩrĩ rĩgũkuruhania gwakwo kwa ndaraca kenda ĩrĩa ndaihu makĩria rĩrĩ ĩragerera gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ kĩa Nairobi, ĩrĩ na ũraihu wa kilomita 3.7. Mĩhunguru ĩna ya ũraihu wa kilomita 7.8, ũrĩa mũraihu makĩria ũkĩgerera thĩinĩ wa irĩma cia Ngong. Na ndũgamano ĩrĩa yumĩrĩtie ĩgiĩ kũgera kwa reri ĩno gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ kĩa Nairobi ĩkĩyumĩria ta mũhĩnga mũnene makĩria harĩ waki wa itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirio makĩria mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku thutha wa kamĩtĩ ya kũmũrĩka marĩa matũrigicĩirie kũrũgamia waki ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ kĩũngano kĩa arĩa mathaitagĩra marĩa matũrigicĩirie. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya kũrugũria itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ mwena wa Kajiado ĩgĩkinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari kuuga gũtirĩ thĩna ona ũmwe ũgacũngĩrĩrio nĩ reri ĩyo kũgera gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ kĩa Nairobi. Rĩu tũraria ũguo, njogu na nyamũ iria ingĩ nĩ hĩtũkagĩra underpasses icio, tondũ tiga no korero twakire kũrĩa traditional njĩra ciacio cia tene na tene kũrĩa ciro ciatũrageithiagĩra rĩ nĩ twatigirie na tũgĩcithondeka wega. Ũũ nĩ ona thengia ya thirikari na rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ rwa KWS hamwe na rwa kũmũrĩka marĩa matũrigicĩirie NEMA kũiguithanĩrio rĩa reri ĩyo yagĩrĩire gwakwo nĩguo gũtigĩrĩra ndĩnagagia nyamũ cia gĩthaka. And so what we did was to do a lot of engagement. We engaged these stakeholders through KWS, Kenya Wildlife Service, and I think excuse me, towards the end of the day we actually reached consensus. Orokuma kĩambĩrĩria waki wa reri ya SGR wamũrĩkithĩtio kwa ndandũra wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa mabũrũri ma Uganda, Rwanda na Tanzania monanĩtie gũkorwo matarĩ na wendi wa ũnyitanĩri. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 Dr. James Mwangi, wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra makĩria wona reri ĩno yarĩkĩrĩra. Rĩu akorwo nĩ Nyĩrĩ, akorwo nĩ Embu, akorwo nĩ Meru, rĩu ũrĩa tũkuona nĩ marori marĩa maraoparĩta na gũkũ gũthiĩ makaunti headquarter nĩ makuongerereka, na andũ arĩa mararĩhaga mbei ĩrĩa mararĩhaga nĩ tũkuona ĩkĩgwa mũno makĩria. Arĩmi a macani na kahũa arĩa matũraga mendagia indo ciao mabũrũri ma nja, rĩu gũtwara kahũa kao matirĩtwaraga na rori, marĩtwaraga na reri, nĩ gũkona mbei ĩgũkwa ĩrĩ thĩ, na mbeca icio iria cia save kana iria itanahũthĩrwo iria igatuĩka cia gũkinyĩra mũhuko wa mũrĩmi. Hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa China, Kenya nĩ yathukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 370 nĩguo gwaka makĩria reri ĩno kuma taũni-inĩ ya Naivasha nginya Gĩthumo, na thutha-inĩ ũcio nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda Malaba. Thutha wa kũrĩkĩrĩria kwa waki wa itĩna rĩa mbere rĩa reri ya SGR, rĩu hinya wothe ũkwerekererio waki-inĩ wa itĩna rĩa kerĩ kuma gũkũ Nairobi nginya taũni-inĩ ya Naivasha, mũtaratara ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũiga Kenya gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makoragwo na ũthii wa na mbere wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.